Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru Tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinĩra na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ. Urenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka. Urenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyĩmbo nĩguo kuheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame Mũrungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ we mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV Murata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV
o hamwe na murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tabarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie. Riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ athurĩte na akanyamũra, na ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ngatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtaikagia mũndũ irima, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ waganu-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe nani. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo, kwaga kuna maathani 10 ma Ngai. Tutanaria muno tondu nĩ tũkwaria tondũ tũtikĩrĩgaine. Nĩ njũĩ mwĩna ndeto mwĩnacio mũrenda kũhe mũnjigĩire, na niĩ ndĩ na rwĩmbo ndĩ naruo, ndĩ na rũgano ndĩ naruo, ndĩ na ũhoro ndĩ naguo, na wothe nĩ witũ tũkũigĩrĩra metha-inĩ ĩno. We thagathaga rũgano rwaku, ũthagathage ũhoro waku, ũthagathage ũira waku, na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa ũira ũrĩa ũrabatarania mahinda maya, nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai mahinda-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrorete kũgĩra kanitha. Nĩ thengiũ Mwathani. Ti-itherũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, ti-itherũ kanitha irorete kũiyũkio, tũrorete ihinda-inĩ rĩa rapture. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte ngoro ici itũ, nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte meciria maitũ, nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte hekarũ ĩno itũ, tũkoiga tũtigwĩtukania na mawaganu ma thĩ, tũtigwĩtukania na mawaganu marĩa makũiragia ngoro, na tũtigwĩtukania na mehia marĩ ũthũire. Wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũma tuonane na ariũ na arĩ a ithe witũ. Aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte no kamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona, o nĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu, kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku,
na wega wa wĩra waku na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke, no arĩa marĩ aku nĩmekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ nĩwe mwene kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondũ nĩ hekarũ yaku, na nĩ ĩriragĩria hekarũ igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndũkareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame.
aya indo iria iriukaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai. Thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire. Ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari kana Bishop Lecho Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ.
we utahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo rute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa twoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtuohera mehia. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, nĩgetha tũtungate Ngai, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa mũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũikarie na amũrathime na amũmenyerere na amũhe thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũcokie ngatho nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai ũmũthĩ. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twakũnenehia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũtũhete wĩra ũyũ waku nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwambararia mũno. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi na ũnene waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndahoya thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, wĩgocithie naguo. Mĩario ĩrĩa tũkwaria nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩra wothe ũrĩa tũrutaga nĩ waku, rekaga ũgakũgocithia na ũgagũtĩithia. Hinya waku rekaga ũkonekana na ũtorania waku rekaga ũkonekana. Wĩ mwĩhokeku Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mwĩhokeku mũrĩithi mwega, wĩ mwĩhokeku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgomanĩte ho hena thayũ na gĩkeno na ũtugi waku. Tũgomanĩte ho nĩ tondũ wa ũrĩo na ũnyuo waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte thabarĩ-inĩ citũ, nĩ ũtũririkanĩte mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ũtũtoranĩirie mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũtũhete thayũ na ũgatũhe gĩkeno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ mwagĩrĩru mwene thayũ na mwene gĩkeno. Wĩ mwagĩrĩru mwene ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe, na wega no tugi wa Ngai uikare iguru rienyu. Thayu wa Ngai na gikeno itorane hamwe na inyui. Ni wega ni tondu ihinda riu Ngai atuhe na atwitikiria tukorwo tukigua nyimbo, tukorwo tukigua kiugo giake na twahoya. Ngai witu ni mwihokeku. Tutiagiriire maitho-ini ma Ngai, na nikio tungiuga tutirihia ni kwihenia tukwihenia, no horo wa Ngai witu wa mani kwaga thiini witu. Ngoiga mugie na thayu no tugi wa Ngai, na ngoiga mugie na unene wa Ngai witu, na ngoiga thayu umukinyirire. Ni ngenetio muno muno ni kihunjio gia thumbi tondu ni gikoretwo giki-encourage andu aingi, na ngoiga Ngai akurathime we uroiga ni ukumenyerera thumbi yaku. Mwathani arogocwo. Ni ngwendaga tumenye tugutorania atia. Toria ucio muriganitie atiriri, onoko ni murwaru waku, urona ta tugutorania atia we? Urona ta tugutorania atia? Niguo thumbiri nitwero tumimenyerere ndikanae guthii na mundu. Ithe tigo turathomire thiini wa kuguriri ithatu kamera-ini ka 11 ni nguka onarua gwatagiria maundu maria winamo. Mundu ona uriku ndakanae guthii na thumbi yaku. Na turaria muno turoiga atiriri, ona haha kuri andu marenda kuiya thumbi yakwa, ona hau uri hari mundu urenda kuiya thumbi yaku. Andu ni aingi uhoro Ngai witu atuhete uge wa kumenya ni andu aingi muno marenda kuiya thumbi iria yaku. Ni andu aingi marenda gugutunya kiheo kiu giaku, makiharagania na makibacanie. Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Tareke torania atiriri thiini wa kamera-ini ga 12 tugutorania atia, tondu ni turendwo tutoranie, na ni turendwo thumbi ino itu ndikae kuiywo. Ni turendwo thumbi ino itu tumirwirire na tutoranie. We ureciria tugutorania atia? Ureciria tokurwa mbara na style iriku? Mandiko moigite thiini wa ibuku ria Thaburi ati Ngai witu niwe wonagia ciara citu ndathano, niwe wonagia ciara citu murubire wa mbara. Uguo ri nigetha thumbi ino yaku ndikaiyo ri no nginya ukorwo wi murui mbara, na ti mbara ya mwiri na thakame. Gwiciria hau ni muranyita. No nginya ukorwo wi murui mbara njorua. Na gatagati-ini ka nigetha utoranie Ngai witu arute ciara ciaku ndathano, Ngai akurute ndathano, style cia muruire wa mbara Ngai witu akorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro wa gutorania niguo ndaingira ngiciragia. Kindu kimwe kiria gigutuma tutorie ni kunyarara mwiri. Kunyarara mwiri. Kindu gia keri ni kunyarara indo cia guthira. Kindu gia gatatu ni Ngai atutithukanie na muhianano uyu witagwo mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondu mbeca ni itumite andu aingi muno maime wega-ini wa Ngai. Gwiciragia uhoro wa kurwa mbara nigetha menyerere thumbi, ndona kindu kia mbere nie kiria ingibatara Ngai andoranirie na he ugi ni kurwa na mwiri uyu. Bwana asifiwe sana.
nĩ kũnyarara kĩndũ gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni gĩtigatũme ume wega-inĩ wa Ngai. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ gũtigithũkanio na mũhianano kana na ndaimono, Bwana asifiwe sana, iria ikoragwo ihithĩte thĩinĩ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩcio itũmaga andũ aingĩ moragane, nĩcio igarũraga nginya kĩgongona kĩa Ngai, nĩcio ithatagia mũndũ ũrarĩ na maciaro. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ta wirore moko maku, ta wirore moko maku merĩ. Moko maya maku merĩ nĩmo mamũkagĩra, nĩmo marutaga wĩra. Moko maya maku merĩ nĩ mahurunjaga, na mangĩenda gũcokanĩrĩria no macokanĩrĩrie. Moko maya maku merĩ nĩ marathimanaga na nĩ marathimagwo. Ngai witũ amũrathime. Mũrũĩre wa mbara ũheanĩtwo na moko macio maku merĩ na ciara ciaku, atĩ Ngai nĩwe ũkũruta moko maitũ kana ciara citũ ndathano. Mwathani arogocwo. Na ndathano iria tũkũrutwo rĩ, thĩinĩ wacio ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nĩ cia mũikĩrie wa mĩguĩ ya ũmaraya, ũkaweheria, ũkaratha ũici, ũkaũnina, ũkaratha rũmena, ũkarũnina, ũgaikia mũguĩ wa muku, ũkaratha muku, muku agakua. Bwana asifiwe sana. Ũkaratha maheni, maheni ũkamaratha, o ciara-inĩ ici no cio kũnyita mũguĩ nacio. Maheni ũkamaratha ũkamathengia. Ndũngĩciria ũhoro wa mbara, Bwana asifiwe sana, na ndũngĩciria ũhoro wa kũhotana mbara, na ndũngiuma ũthiĩ ita-inĩ ũteharĩirie hamwe na mwĩrĩ waku na meciria maku. No nginya wambe ũrũe na mwĩrĩ waku nĩgetha wĩtĩkĩrio gũthiĩ ita-inĩ hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ ndĩrenda we ũtoranie. Ũkaratha njukũ agakua. Taririkania kĩndũ kĩngĩ tũkũratha, na nĩ Ngai ũratũruta ndathano nĩgetha njoke ngwĩre ũhoro wa gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ũkaratha njukũ agakua, ũkaratha rũmena agakua. To Ngai nĩwe ũraruta ciara ciaku ndathano, nĩwe ũraruta ciara ciaku mũrũĩre wa mbara, amba ũrũe na mwĩrĩ waku. Yes, Mary Kaguma ũkaratha rũmena ũgakua, rũmena agathenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhe ũgĩ na akũhe ũmenyo. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ waku kĩrĩa gĩkũgiaga, ũbatiĩ nĩ kũratha. Mĩrĩ wa njĩra nĩ maheni wagweta, ũkaratha maheni magathira, no ndinoiga wĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩ Kagĩtawa koiga amen, Hana Macharia koiga amen. Trisa Mũcume akaratha ũhinga, ũhinga ũgathenga. Benedita Ndegwa akonio mũrũĩre wa mbara, akaratha marakara ũgakua. Hana Ndung'u akoiga mwĩtĩo. Salome Gĩtaka akoiga mũcang'ang'a. Tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 3, na ndĩrenda tuingĩre kamũra-inĩ ga 12. Thĩinĩ wa Revelation chapter 3 verse 12. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, nĩngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa. Waigua atĩa thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha hekĩrwo koma? Tamba ũrũe na mwĩrĩ ũyũ ũũtorie, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo hekarũ ya Ngai.
mwĩrĩ ũyũ nĩguo hinya wa Ngai, mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩragwo ũikare wĩ mũtheru tondũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Wona watoria mwĩrĩ nĩ ũgũtuĩka gĩtugĩ kĩa hekarũ. Nĩ ũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ wona warĩkia gũtorania. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, ũrĩa ũgũtorania, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Ngai nĩakamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa. Jesu Kristo nĩguo aroiga, kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩroiga. Ũguo no nginya tũmenye twatorania tũgũtuĩka kĩ. Andũ me kĩharo-inĩ makĩhĩtahĩtana, mahĩtahĩtanaga nĩgetha matoranie. Ũrĩa watorania etagwo mũcindi kana mũhotani, agakĩheo medo, agakĩheo iheo iria ingĩ tondũ nĩ mũtorania na nĩ ahotana. No ũrĩa ũgũtoria mwĩrĩ ũyũ rĩ, nĩ kwamũrwo nĩ Ngai atuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ. Na mũgambo ũcio wĩna mũraika ũrĩa ũrakinyĩria kanitha wa Philadelphia ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Watorania rĩ, tibi ũgũthura harĩa ũgũikara, tibi ũgũthura position ĩrĩa ũkwenda, no nĩ watoria mũrũwĩre wa mbara. Nĩ ũrũwe na meciria maku matige gwĩciria mathũku, matige gwĩciria meciria moru. Nĩ ũrũwe na ngoro yaku ĩtige gũthugunda maũndũ ma waganu, mĩguĩ ĩyo twaririe ũikie. Nĩ ũrũwe na mwĩrĩ ũyũ waku ũtige kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Watorania rĩ, medo ĩrĩa ũkaheo rĩ, kana ciĩtagwo ndũ, ciĩtagwo atĩ ici wona makĩhumba ndo cia teng'eri, ana haha rũgũrũ rwa ngari arĩa teng'eri wona mahumbwo medo, mahumbwo medo ĩyo rĩ, ĩtagwo atĩa? Nĩ kũrĩ silver, nĩ kũrĩ gold, na humbagwo ĩyo tondũ nĩ atorania. We nawe rĩ, ũrerwo ũteng'eranie na mwĩrĩ waku, ũteng'eranie na meciria maku, ũteng'eranie na maitho maku, nĩgetha watorania rĩ, medo ĩrĩa ũkũheo rĩ, nĩ gũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩra ũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ, nawe wĩtĩkĩre gũtoria ihenya rĩa ũmaraya, wĩtĩkĩre gũtonyia ihenya rĩa njuko, wĩtĩkĩre gũtoria ihenya rĩa rũmena. Nĩ mwaciandĩka hau ciothe. Na Ngai akũhe design ya mũrũwĩre wa mbara, trophy, degree, graduation, medal, icio ciothe iheanagwo rĩrĩa mũndũ atorania. No nĩ kũrĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ iria itacenjagia na itagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaririe ũhoro wa depression, ambai mũkinyie hau mũkũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ medo ĩrĩa wĩrĩirwo watoria maitho maku. Nĩ kũrĩ medo ĩrĩa wĩrĩirwo watoria ngoro ĩno yaku, watuĩka nĩ ũkũratha kĩrĩa kĩho kĩũru thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku watuĩka nĩ ũgũkaratha gatige mũcene, nĩrĩa kwandĩkwo maũndũ maingĩ, gatige mũhahi, gatige njuko. Watorania nĩ kũrĩ na medo ĩrĩa wĩrĩirwo ya kanua ya mwĩrĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na medo ĩno wĩrĩirwo we ta mũndũ wa Ngai nĩ atĩ mwĩrĩ ũcio waku rĩ, haleluya, nĩ ũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ nyũmba-inĩ ya Baba.
Nĩ ũrona to kũhotana rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai nĩ egũkũhe ũũgĩ wa mũrũĩre wa mbara. Ngai nĩ ekũhe ciara ciaku ũũgĩ wa ndathano. Ngai nĩ egũkũhe. Nĩ ũrũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Nyonaga kaingĩ na kaingĩ andũ mahurũka harĩa thĩ mandĩkaga atĩ nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. No nĩwe ũrarĩ mũici wa mũgũnda na ndanoima acoketie mũgũnda ũrĩa araiyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mwanake wa baba mũkũrũ warĩ mũici na akuũragĩirwo na kũu gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngũmũthika. Na rũgano rũkandĩkwo wega mũno, ararĩ wa kanitha na ararĩ wa ngwatanĩro ya ngoro we ngwatanĩro ciĩho, na ararĩ mũbiacara. Ngĩmera maya nĩ maheni na ndikũrũgamĩrĩra maheni. Ugai ararĩ mũici. Hĩndĩ ĩyo baba witũ arĩ muoyo akĩnjĩra, na tondũ rĩa itũra rĩtienjagwo iriku gĩthire, kaĩ ndũgathiĩ kũrehe mbara mũciĩ ũyũ. Ngĩmwĩra nĩguo baba, nĩ ngwathĩka no nĩ ngwaria ma. Ngwathĩka piũ, niĩ ndirĩ mbara ngwenda ndĩ mũhonoku, no nĩ ngwaria ma. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũhotithi kwaria ma. Ngĩmwĩra baba reke njarie ma, nĩgetha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩiganĩre. Tũkano rũgĩthomwo ngĩmera ĩhĩ, arĩ na ithe witũ he handũ mũrahĩtia. Ũyũ ararĩ mũici, ona ndarĩ magego, ararutirwo mothe na gũkũ na aratemangwo mũno na aracinwo mwena ũmwe. Ũngĩigua ngĩheana nĩ ta ndamuonete, tondũ ndũrĩ hau kũrũgamĩrĩra maheni. Bwana asifiwe sana. Nawe ndaikarire mĩaka mĩingĩ itarĩ ndarĩrio nĩ andũ a itũra, no igũrũ no rĩa njaragĩria, igũrũ no rĩa ndetagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngĩtwo ningĩ ngathi kĩũngĩ o itũra rĩu, kwanja itũra rĩu ndĩkuo mũno, mũtumia agĩkorwo nake akuĩte nĩ mũrimũ ũyũ wa mĩhehu. Ũyũ andũ mahehanaga. Aroragirwo nĩkĩ? Nĩ mũrimũ ũrĩa wa ngunyangano. Wona werwo nĩ wa gũkunyanwo rĩ ũkamenya nĩ HIV. Na agĩkũigĩte nĩ niĩ ngamũthika, na ngĩgĩathĩkani na andũ makandĩka, tondũ twagĩthomaga onake rũgano wega, atĩ ararwarire kwa ihinda inini. Ĩhĩ nĩ ihinda iraihu, na ararwarĩte mũkingo. Norĩa nĩ maramũceragĩra. Nĩ wega kwĩra andũ mũndũ emenye, we kuma hĩndĩ ĩyo ndiĩtagwo na ndiĩragwo gũgĩthikanwo. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka mathiko ti kandi mũndũ akĩheagwo. Mĩguĩrwo ĩrĩa ũraikĩrio na ĩrĩa ũraikia kũrĩ o harĩa thiaga gwĩthecereria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihenya-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo we, ingĩgwathĩrĩria ũtoranie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ihenya-inĩ rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo, Ngai ũndeithie gũtorania. Na tondũ nĩ kwenda ũrenda ndorie mwĩrĩ ũyũ, ndeithia gũtoria mwĩrĩ ũyũ. Paulo akĩũria nũ kũndigithũkania na mwĩrĩ ũyũ, tondũ nĩ ageririe kũrũa na mwĩrĩ ũcio akĩremwo. Agĩkorwo nĩ athirĩirio mũrimũ wa cancer ĩtagwo ya igane, ĩrĩa ya private part. Agĩthaitha Ngai njehereria mũigua ũyũ. Ngai akĩmwĩra wega wakwa nĩ ũnjiganĩte, nĩ ũkũiganĩte. Ũtugi wakwa rĩ, Paulo rĩ, nĩ ũkũiganĩte. Kawariganĩrwo nĩ kũhonoka ũrahonokire, kawariganĩrwo nĩ kwamũrwo ũramũrirwo no ũrarĩ mũragani. Kwarenda gũtua atĩ nĩ watuĩka special mũno rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arekaga mũrimũ wa thoni
wonekane kuri andu ake na tikuga tikuhota matangihota kuhonia kana guthengia no ni utugi no rutani wa Ngai naguo muruwire wa bara wa muraithe witu Paulo ugicenjio ni Ngai moko make mari maguita thakame ya andu aria matari uru mekite ona arugamite magori-ini ma mwanake ucio wetagwo Saũlũ akiuragwo na mambataga Jerusalem guthii gucainirwo marua na gutwara document no Ngai akigarura muruwire wa bara wa mundu ugwitwo Paulo ndathano ciake igicenjia na wona ciacenjia ari na ari ithe witu hinya wa Ngai ukionekana iguru ria moko ma Paulo na akiruta wira na hinya muingi muno na Ngai akimutua Ngai witu akimutua igitugi kia hekalu andu a Ngai atani aingi ni matuirwo itugi cia hekalu ona kirekano-ini giki thiini wa kuguuririo ni tukuigua uria atumwo acio 10 neri a Jesu Kristo matuirwo itugi cia hekalu thiini wa ikenero no tutikuruga hau ni tuguthoma. Bwana asifiwe sana. Na makaheo tuhiga twigoro muno niguo kiugo kia Ngai kiugaga na itugi icio cia matuini ni tondu wa New Covenant nicio cirugamite ithenya-ini ria itugi 10 cia Isiraeli mihiriga 10 ya Isiraeli no maciaro na matunda no kuma mithimo-ini ya Isiraeli ndiikane wanyita kihumo kiao ona rio manegeretwo tuhiga tuu twigoro muno na nio mathiururukiirie itura riu tuhiga 12 arutwo aya. Bwana asifiwe sana. Uririkane maciarirwo o guku thi. Ngai witu ni mwihokeku tondu muruwire wao wacenjia wa bara marutirwo thamaki-ini angi makirutwo mbeca-ini magituo ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Murathiri uria marathaga naguo ugicenjia uguo murathiri uyu ndirenda umenye na muruwire uyu wa bara ndirenda umenye ndirenda utoranie nigetha utuike gitugi kia hekalu ya Ngai utuike gitugi kia hekalu ya Ngai. Gitugi kia hekalu kirutaga wira uriku? Musa atongoragio niki muthenya no ti kwatongoragio niki arata a Ngai niki giatongoragia Musa muthenya na niki kia mutongoragia tuku tondu thabari no magithia nginya riria kwina nduma. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka wira uria mundu ucio wa Ngai arutire wetagwo Moses ni moko make Ngai acenjirie makiuma ũrĩithi-inĩ akinengerwo muthigi. Leke ngwire kwa Firauni ndungiaingirire utari na ruthanju rwa bara. Bwana asifiwe sana. Musa ndetikirire kuingira kuu atatongoretio ni muthigi uria thiaga naguo. Muracokia wega, Ngai amurathime. Tanjiragia atiriri utiganu wa gitugi giki kia mwakire na gitugi gia ituri niki? Utiganu wa gitugi kia mwaki na gitugi gia itu niguo muiga tathomithia ihau mujira niki? Bwana asifiwe sana. Na muhitukaga ciothe inyuĩ muri andu a Mwathani. Moko-ini ma Musa ciara ici to nicio ciakinyitaga muthigi. Muthigi uyu niguo waruire bara na Firauni.
moko make arekia ruthanju thi rugatuĩka nyoka. O ruthanju rũrũ tiruo rwacenjagia, nĩ kĩrathimo kĩa moko. Njika nĩranyita, nĩ kĩrathimo kĩa moko. O rũrũ rũthanju no ruo gwĩtirimia narua, etirimie naruo, etirimie naruo. Rũrũ rũkuĩte rĩrĩ, rũkuĩte ciama cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya barabara ya rami. Rũrũ rũthanju rwa Musa no rũnyitĩte na ciara, tondũ Ngai nĩacenjirie mũrũĩre wa mbara, na nĩonirie ciara ciake ndathano. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya bara ya rami, no kaironeka no mũthĩgi wa kawaida no tondũ mũcenjerie wa mũrũĩre wa mbara wa Musa nĩũcenjirie, tondũ Ngai nĩenda kũmũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ, na nĩgetha atuĩke mũndũ mũgima kũna wĩra-inĩ wa Ngai. Ciana cia Isiraeli cioimũrũrũka, ciakinya iria itune ciaga njĩra, Musa akĩririkana nĩnguĩte barabara ya rami na guoko gũkũ. Njika nĩwanyita, akĩmĩigĩrĩra maĩ-inĩ. Ĩgĩkorwo ĩno nĩ barabara ĩna hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai, tondũ Musa nĩarathimĩirwo guoko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩigĩrĩra mũtĩ hau, maĩ magĩka atĩa? Makĩyeheria, bara ĩkĩoneka. Ũguo rĩ, moko-inĩ maitũ nĩ makuĩte ciama nyingĩ, no tũtitaũkagwo na tũtihotaga gũciringa nĩ tondũ wa kwaga kumĩrania ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Elisha, norore mũndũ ũgwĩtwo Elijah, ũtungata wa ndungata icio cierĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũrĩa warĩ na tũhĩĩ twĩrĩ, ũrĩa wathire kũripoti kũrĩ Elisha, mũthuri wake nĩakuĩte. Elisha ndeciragia no ahote kũrathima atumia a ndigwa, no ũmenye Elijah atũranagia nao. Elisha nĩ gũkorwo akoragwo nĩ atumia a ndigwa, no Elijah nĩ kwĩrwĩragwo ndagũtũma kũrĩa Serafathu kwa mũtumia wa ndigwa. Mwathani arogocwo. Mũrũĩre wa mbara waku, na no moyaga mũtu mena aria na bĩ thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 6, mũtu asa 4 agaitĩrĩria kĩrĩa 6 nĩ ũhoro wa ariũ a nabii arĩa mathire gũtema mũtĩ, makiuga mbu, woi mwathi wakwa ithano nĩ rĩagwa na rĩa horokera na riuma rĩa kũgwatio, na rũgendo-inĩ rĩ ndekugaga ithano nĩ rĩa kũgwatio. Oigire atuirwo kamũtĩ kamũkengecwa, akiuga tanyonia harĩ ithano rĩagwa kara bara. Bwana asifiwe sana. Akĩigĩrĩra mũtĩ ũcio hau, gũtirĩ kuoneka ona ũmũthĩ mũtĩ ũngĩ ũrĩ wagucia cuma ta magineti thĩinĩ wa thĩ. Nĩ tondũ wa mũrũĩre wa mbara wa ciara cia mũndũ wa Ngai, gũtirĩ kuoneka. Ona mũthĩ ũngĩiga mũtĩ haha na ithano haha rĩtingĩtindĩkana, tondũ mũtĩ ti magnet, no mũtĩ ũyũ warĩ na hinya wa Ngai. Kamũkengecwa kau kana karũthanju kau karĩ na hinya wa Ngai, akĩigĩrĩra ũguo ithano rĩkĩrera, akĩmwĩra kĩrĩoere, tondũ mahoete rũtha mathiĩ magatue mĩtĩ ya gwaka, tondũ nĩ moigĩte handũ haha tũrĩ nĩ hatũnyihĩire mũno, nĩ thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 6, ĩwe ngũkũheaga nĩ Thamaki ĩyo ya Thamaki wa mbere 4. Bwana asifiwe sana. Moimagara o gũthiĩ ũtungata-inĩ makĩrwo mahagĩre nyũngũ. Mũriũ ũmwe wa mũnabii kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthiĩ gũtua nyeni itariĩ ta mage kũrĩa rũgiri-inĩ, na kũrĩa rũgiri-inĩ rĩ
nyeni icio mandĩko moigaga akĩheta nguo yake akĩmĩkĩra ũguo agĩkĩra nyeni icio cietagwo mage agĩthiĩ agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo. Oho irio icio igĩthondekwo na igĩkinyĩrĩrwo nĩ kũrĩo nĩ igĩkorwo ciyũrĩte gĩkuũ. O mũndũ mwa mũnabi agĩthiĩ akĩrũthirie nyũngũ ĩyo agĩkaya akiuga woi mwathi wakwa ĩ nyũngũ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ. Ndungata ya Ngai kũgerera mũrũĩre wa mbara wa ciara hinya wa moko ĩgĩthiĩ kĩoya mũtu ĩgĩitĩrĩria nyũngũ akĩrwo rĩu rĩai makĩrwo rĩu rĩai. Andũ aya manakora nginya kũndũ maĩ me marũrũ ona Musa akerwo nĩ Ngai mũtĩ wake rĩ wĩna cukari aikie maĩ mũtĩ nĩgetha magĩe cama na kũrĩa mahunithĩtie magatiga kũhunithia. Ngai witũ atũruta ndathano na ciara citũ ikorwo ciĩhonoku nĩ tũkũringa ciama na wĩharĩrie Ngai akorwo akĩhũthĩra ciara ciaku, wĩharĩrie Ngai akorwo akĩhũthĩra moko maku tondũ nĩ ũkuĩte ũhoti na moko. Bwana asifiwe sana. Na nikio tũrathoma tũigue ũrĩa wa gũtorania, tũigue ũrĩa wa gũtorania atĩ Ngai ekũmũtua kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ciara citũ Ngai nĩ acirutĩte mbara na agaciruta ndathano. Mwathani arogocwo. Nawe tondũ nĩ ũgũtorania nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga Ngai egũtũma ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ. Ngai egũtũma ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ. Egũtũma ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ watorania, nĩ harĩ na ũndũ ũrendwo ũtoranie. Ngai nĩ akũrathimĩre moko maku, Ngai nĩ akũrathimĩre njara ciaku, ciara ciaku Ngai nĩ acirathime. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega atĩ ũrĩa wa gũtorania rĩ nĩngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa na ndarĩ hingo agacoka kuma kuo ona rĩ, na nĩngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩrĩa ya kuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa na ndĩmwandĩke rĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Wona twatorania Ngai witũ nĩ agatũririkana, ndakariganĩrwo nĩ ithuĩ, no nginya tũtue matua mega na marũmu ma gũtorania nĩgetha Ngai atũtue gĩtugĩ kĩa hekarũ. Nĩ wa imagine ũtuĩtwo gĩtugĩ kĩa hekarũ nĩ ũndũ wa gũtaũkwo nĩ mũrũĩre wa mbara, ũkarũa mbara cia mwĩrĩ ũyũ ũgacitoria, ũkarũa mbara cia ngoro yaku ũgacitoria, ũkarũa mbara cia rũthũũro na rũmena ũgacitoria, ũkarũa mbara cia ũhinga cia ũmaraya cia waganu wa mĩthemba yothe ũgacitoria. Ngai agakũhotanĩra agagũtua medo, atĩ medo ĩrĩa ũrekĩrwo, thahabu ĩrĩa ũrekĩrwo, Bwana asifiwe sana, nĩ yagũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ. Ũngĩtuĩka gĩtugĩ kĩa hekarũ kuma hau ndũgathama hekarũ-inĩ ya Ngai. Maũndũ mothe mega nĩ ũrĩonaga, ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũrĩonaga. Mwathani arogocwo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha ũnyite. Ũrĩa wa gũtorania rĩ nĩngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa na ndarĩ hingo agacoka kuma kuo. Ndũrĩ hindi ũkoima kũu hekarũ-inĩ ĩyo tondũ nĩ watoria thĩ, nĩ watoria mwĩrĩ. Ngai nĩ akũhe mũrũĩre ũngĩ wa mbara, aruta ciara ciaku ndathano na warũa mbara njega ya wĩtĩkio. Tiga ĩrĩa igagĩrĩrwo andũ igenyo rĩrĩa makuĩte, ti ũyũ nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio na nĩ kĩgenyo ũraigĩrĩrwo na wĩ mũkuũ, tondũ mbara ĩrĩa ũrũĩte nĩ ya gũtunyana kaunti-inĩ, nĩ ya kũiya thirikari, nĩ ya kũnyarira andũ a itũũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkoraga nginya mũrebi
andĩkĩirwo atĩ ũyũ nĩarũĩte mbara njega ya wĩtĩkio ya gũtoorania, nĩ Mwathani waheanire na nĩwe wacokera. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Rekei tũtooranie rũgendo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo, na mũrũĩre witũ wa mbara ũkorwo wĩ unique, nĩgetha tũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ. Gĩtugĩ kĩa hekarũ ndũgũtuo na njuko, ndũgũtuo na rũmena na rũthũũro, ndũgũtuo na mũkoroko wa mbeca, ndũgũtuo nĩ tondũ wa roho wa kwĩyenda, ndũgũtuo nĩ roho wa kwenda kwaga gũkĩrwo. Nĩ andũ aingĩ matiendaga gũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo tũmawone mbara ĩ nyingĩ, tondũ ndirenda ũngĩre, ndirenda rĩtwa rĩaku rĩthiĩ igũrũ kũngĩra. Hau nĩho mapasta moragĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndarĩ hingo agacoka kuma kuo onarĩ, na nĩngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa, ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ya kuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa, ona ndĩmwandĩke rĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Kamũra-inĩ ga 13, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Nĩtwarĩkia kanitha wa Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Rũciũ Ngai atũteithia tũingĩrĩre kanitha wa Laodikia. Laodikia. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, na no wende Ngai akuonie mũrutĩre kana mũrũĩre wa mbara, na nĩgetha Ngai agũtue gĩtugĩ kĩa hekarũ, tũtinaria mũno ũhoro wa marĩtwa maya, tũtanaingĩra Laodikia nĩtũkahutia. Ngai witũ amũrathime mũno, nĩ tondũ wa ũtoorania ũrĩa tũtooranĩirie naguo. Haleluya. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ kwenda kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndigana na mehia na mawaganu makwa, thambia there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ngumbũra na nĩ ngwanĩrĩra na nĩ nguga Jesũ nĩ Mwathani. Ndatua matua mega na marũmu ma gũtigana na waganu wa thĩ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani ndawamũra rĩu na ndaũtua hekarũ yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega wa Ngai reke ũmaiganage. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amatungatage mũthenya na ũtukũ, na maheage ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Roho wa Ngai amaguragĩrie maũndũ marĩa me thiri-inĩ mothamaki wa Ngai. Ndamaneana harĩwe Mwathani, wandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Arĩa othe mahonokeire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai ũmarathime na ũmeke wega, na ndamahitha harĩwe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wĩrĩithagĩria andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na andũ acio othe marathimwo nĩ Ngai na matũũre mehokete Ngai. Ngai witũ nĩwe ũhonokanagia na nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Nĩ thayũ na gĩkeno tũkuona, na tuona twatua matua mega na marũmu, na tũtuĩke a gũtooria mawaganu, tũtuĩke a gũtooria mwĩrĩ, nĩ tũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai aromũhotanĩra. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, ndamũtigithũkania na wara wothe wa mũcukani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ngai arathime arĩa othe marutĩte magongona mao, arĩa othe marutĩte indo ciao, arĩa othe marutĩte icunjĩ ciao cia 10, arĩa othe mehokekete kũrũgama na wĩra wa Ngai. Ngai marathime no matooranĩrie. Naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai
nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania, ndetia hinya wa kuhonania aria megukuohe ni mohoro, aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwikaga o gatano ka mbere ka o mweri, rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gate gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakirakara ni matiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tukimuhoya ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra, Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinĩra na nyĩmbo oro makiria tuthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
reria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame Mũrungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV murata wa Ngai turakurehera tafarira ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. o kiumia nĩ tũrĩ mũrehagĩra tafarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tafarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie. Riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38
38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus